Taũni ya Nyahururu thengia gũkorwo na ũthaka ũgucagĩrĩria ageni kuma gũkũ bũrũri-inĩ na kuma na nja, ndariri ciothe cionanagia atĩ ũyũ to bũrũri wa ũthaka. Nĩ mũciĩ wa ateng'eri. Nyahururu ĩ mita 2,300 igũrũ wa iria, na kaingĩ rũcinĩ heho ĩtimagĩra °C 14, rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ mũteng'eri kũnora ihenya rĩake. Makumi ma ateng'eri matuĩkanagia ng'ongo gũtabanĩria meharĩria mao Nyahururu, na nĩkĩo hakuhĩ rekondi ciothe cia mahenya iria cianabunjwo nĩ Akenya cianoreirwo mũciĩ-inĩ wa Kĩrurumo, na marĩtwa manene ma athamaki a mahenya magaturĩrwo o gũkũ. Nginya Eliud Kipchoge tũrainagĩra gũkũ na kĩrĩma kĩ harĩa gĩtagwo Akon Hill. Koguo nona after andũ mathama mathiĩ Eldoret, andũ matacoki kwa manania kĩharo gĩkĩ. Ũmũthĩ he gĩkundi kĩa ateng'eri ethĩ kĩrĩa o rũcinĩ heho-inĩ ya Nyahururu kĩarahũkaga kũhanyũkia kĩroto either gĩa gũkarirũkia bendera ya bũrũri, gũbunja rekondi kana cierĩ. Kama uko na ijari ukuja upande. Ateng'eri marĩ gatũ na hau gabere nĩo mena gĩbarũa gĩa gũthondeka iheo ici ikinyie ikĩro cia kĩmabũrũri, na maroiga atĩ kwĩna mwĩhoko rũciaro rũu rũngĩ rwa ateng'eri me gatũ rũkoima Nyahururu na mena itũmi ciothe cia kuga ũguo. Ngĩũka ngĩteng'era Africa Junior 2016 na ngĩũka na silver medal. Ndĩna ya silver nĩyo nĩ ya individual, ndĩna gold 2 cia ndire. Thĩinĩ wa Japan na gũkũ Kenya andatũ nĩ ndateng'erete ihenya rĩa kilomita 10 ndarĩki ndĩ namba 3, na nĩ ndengerete discovery ngarĩkia ndĩ namba 2, na cross country ndakoretwo ngĩteng'era ndahota gũkinya nginya national. Kahoni karĩa waiguire gateng'eretwo Stanley Boro ndakareire hau kuma form 2. Yule junior no amwe ndateng'eria juzi Diamond League, juzi Shanghai, mwana ũcio ndereire ha na angĩ Ono yarari o Japan. Acho karama Japan yarati America. No rungu rwa ũgemu wa iroto na iheo ici nĩ rũgano rwa anake na airĩtu marahinyĩrĩrĩka ngoro, mwĩrĩ na meciria. Aingĩ ti ateng'eri a mĩhuko mĩritũ, noguo nĩ kuga atĩ kaingĩ ũcemanagia nao barabara-inĩ cia Nyahururu marĩkia kũnora ihenya rĩao makĩruta mawĩra ma marĩhi ma igoto kũrũgamia iroto cia thahabu. Na nĩ ũmwe wa ũrĩa warĩ namba 2 Graceland Marathon 45 kilometers this year. Ndahotirwo nĩ mũndũ wetagwo Gatweri to the finishing line, no ndamĩkĩte to the best. Ona gũthiĩ kũu Graceland no tigiti ndahoete. In fact, the whole week ndasurvivire na Good Samaritan kwĩoha kũhe fare ya gũkinya nginya kũu, na ngĩmake my best ndika disappoint mũndũ ũrĩa wandũgamĩrĩire. Rĩngĩ Gaturĩ-inĩ wega, nyũmba ndirĩhĩte, rĩngĩ Gaturĩ-inĩ wega, ona gĩa kũrĩa no thĩna, no na rĩu kĩoneki gĩakwa gĩkarengeka. Ona tũtirenda kĩndũ kĩngĩ ta irio peke yake, tondũ challenges iria nene nĩ irio, ti kĩndũ kĩngĩ. Ciana ici ingĩrĩa ingĩtegera ta kĩndũ kĩngĩ. Ateng'eri aingĩ Nyahururu maragarara maathani ma mahenya na njĩra ĩngĩcarĩkia iroto ciao ona cirĩ ng'emu atĩa. Wathi wa Julius Mugai werekeirio mahenya ma Iten, na nĩoĩ wega atĩ agĩrĩirwo kwĩharĩrĩria mathaa 5 nginya 6 o mũthenya, macio mangĩ akahurũka na akarĩa irio njega nĩguo mwĩrĩ wake ũgĩe na hinya wa kũhotana. O mũthenya na wĩhokeku ũtenyenyekaga ahuragia toci yake ya kũmũmũrĩkĩra nduma-inĩ ya rũcinĩ na thaa ya gũthima ihinda rĩa ihenya rĩake. Ngoragwo na merirĩria ma gũkahotana full marathon, torĩa ingĩiga rekondi ya thĩ yothe na hote gũkorwo ndĩ ũmwe wa atorania thĩinĩ wa thĩ yothe, nĩgetha bũrũri wa Kenya naguo ũgĩe igweta ngĩigweta. No arĩkia ihenya rĩa rũcinĩ ekĩraga gabuti ka mwendia wa nyama, na mothe mathiĩ wega abangĩte kũhũthĩra mũcara wake kũrĩhĩra thabarĩ yake ya Iten. Angĩrega kũruta wĩra ũyũ, kĩroto gĩake nĩ gĩa bacana. Kĩheo gĩaku gĩa gũteng'era nĩ gĩkwĩraga rĩngĩ ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ haha thaa ici. Nĩ kĩnjĩraga, no rĩu ndikoragwo ndirĩ na ũhoti kwa ihinda rĩrĩ, tondũ rĩngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca nĩ kũramata mũno, na no nginya ũkorwo wĩ haha nĩgetha ũciethe, nĩgetha wĩkinyie harĩa wagĩrĩire.
the majority of youth huwa wanahitaji kwenda mbali kidogo kiasi apart from place yenye wamesajiliwa. So nikiona maybe kama Julius ako na talent ya kukimbia na bado ako tu hapa Kenya ama kuidhini Nyahururu, feeling vizuri hata kidogo. Thoko-inĩ ya Nyahururu, Peter Wachira no ahĩtũke ta mwendia ũrĩa ũngĩ wa marigũ, no mũcore-inĩ wa hurubaro yake nĩ ũira wa atĩ oima gũteng'era o kaingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ mũteng'eri woma wa ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩa kilomita 42 na ũhotani wake mahenya-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũmũigĩte marĩtwa-inĩ ma iheo iria cingĩrĩmĩrwo cingĩringa ciama. Okorwo nĩ wĩra toyũ ndĩraruta, wĩra ũyũ no wa kũhe irio, tondũ rĩrĩa ona ingĩ rĩngĩ gũcokanĩria nĩ kũhe irio rĩngĩ na kũrĩa nyũmba, no ũgakora rĩngĩ no mathĩna tondũ itirahotithia gũthiĩ okorwo nĩ ta Nairobi, okorwo nĩ ta Kiambu kana kwĩharĩria wega, tondũ ona rĩngĩ nyumagĩra mazoezi ngoka ndĩ mũnogu, ndonagia ihinda rĩega rĩa recovery. Stanley Njehia no rĩtwa rĩngĩ rĩnene no rĩhumbĩrĩtwo nĩ itu rĩũkia wa ateng'eri a Nyahururu. Niwe mũhotani wa ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩa Embu rĩrĩa rĩratabanirio mweri mũthiru, no marĩhi ma ngari ya gũthiĩ Embu nĩ kũheo aheirwo. Ona tũngĩrora ihenya ta rĩu rĩa Embu, ndahũrire time ya 62:57, which is very good time ũkĩringithania na andũ angĩ, ũngĩrora na andũ angĩ matikoragwo mahũrĩte gũkũ Kenya. So nĩ kuonania ko mũndũ ona ũndũ ũngĩ mwegega ona 59 nĩ ũkũhota gũteng'era. Arorete igũrũ na mwĩhoko wa mwanya ihenya rĩa bũrũri wa Amerika, no gũthiĩ kuo arabatara kwendia ng'ombe na indo ingĩ ciao. Wona aciari ake mamũgiria kwĩharĩria gwake guothe gũkũrĩra thĩ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere aneharĩria no akaga mbeca cia gũthiĩ ihenya-inĩ. Beyond Zero nĩharĩrĩirie otĩte kiumia kĩmwe nĩ ndageririe gũstruggle nyone kana nĩ gũkĩona mbia cia gũthiĩ kũregister ihenya rĩu, ngiremwo ndiahotire, na ũgĩtuĩka rĩu nĩ wĩra wa kũrĩra thĩ. Thutha ũcio nĩrĩo ndĩathire ndĩagĩteng'era Embu, na ndĩagĩkire wega tondũ nĩndĩakĩhotanire na time njega mũno. Tuna ka brother kehoe twenda gũkahũthĩra gathiĩ getagwo ũũ Ndĩritũ, na nĩ kũinũka kĩrĩa gĩtũngũrũ gũkũ na nĩ gateng'eraga, na rĩu gatirĩ na sponsor gatwara kũrĩa the gwĩtagwo mahenya mau manyanyukie. Rĩu ũngĩũka ũkoe rĩ twĩkĩigua twĩ very powerful kamũndũ kau kaumĩte handũ thĩinĩ. Mũrĩ ta jeshi ya Nyahururu, muona iheo cianyu igĩkuĩra gũkũ mũiguaga atĩa? Twaigua ũru mũno, twagĩte andũ maratũ sponsor na andũ atamauma mahenya ta mau. Ndateng'era marathoni na gĩtũmi kĩa ndia gũteng'era rĩ, ũndũ wa mbere nĩ material, as in ndiĩ na mbia icio cia kũgũra ta uniform, kĩratũ, yani indo ta icio ũguo. No rĩu nĩ arĩ hinya mũno gũteng'era rĩu, na kĩndũ gĩatũmire ngatiga ihenya na njoke wĩra-inĩ ũyũ. Na nĩ ũrĩ heho? Nĩ ũrĩ heho na nĩ ũrĩ mbia. Athamaki a mĩaka ya nahau kabere arĩa monete umithio wa ithako rĩrĩ nĩo mwĩhoko wa ateng'eri arĩa me Nyahururu. Mathondekete kĩrĩa mareta kambĩ cia ateng'eri, makahotha ũtonga wao kũrĩmĩra iroto na mwĩhoko wa rũciũ rwega. Mũthaki ũcio ingĩ makorwo maimĩte kũrĩ very poor background. Mwana ũcio ndangĩhota kuma harĩa arĩ, no ũmuoire we ta mũndũ, ũmuoe ũmũrere nĩgetha athiĩ the next stage. Rĩu wakora we rĩngĩ resources iria nacio no irio ũmwe, no watiga mabingwa ta igana rĩmwe na kũu gĩthaka. Rĩu tũragia thirikari kekoragwo ĩrĩkũ, na thirikari mwana ũyũ ateng'era nĩ wa mbere kuga kwambĩrĩria acio tarĩ gakorwo nĩ county nĩ tũrakenera mũthaki ũcio, no ndamenyaga harĩa aumĩte. Niĩ koguo no ndĩmorie na gĩtĩo kĩrĩa county government kana thirikari ona korwo no ĩkorwo na rĩciria yake academy. Koretwo ngĩgeria nĩ mahenya maingĩ mũno ndanaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa fare. Mahenya toko wĩna ũhoti wa gũthiĩ no cinde ihenya rĩu, no ũkona ndũngĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa wagi wa fare. Mahenya me kũndũ kũnene ta Garissa, ta rĩu ta meeting icio turerwo ci Mumias, no na rĩu ndũngĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga fare. Nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya goro kũrũgamĩrĩra makĩria ma ateng'eri 50 na njĩra ya kũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba, na nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ gũkũ no kuo iheo ici cingĩta mũciĩ na ciagĩrĩire gũcindana na iria ingĩ cinoreirwo ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Andũ meciragia atĩ Agĩkũyũ ti andũ a mahenya. Mahenya nĩ ma andũ a Rift Valley, na rĩngĩ nĩkĩo maregaga gũ support ithako rĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ.
Agikuyu nao no nĩ mateng'eraga tondũ ũngĩrora thaa ici kwĩna Gĩkũyũ aingĩ mũno teng'eri na nĩ marateng'era ihenya rĩtikoragwo atĩ rĩa Rift Valley riki, tondũ na Gĩkũyũ nao nĩ mateng'eraga ta rĩu ta ithuĩ ũguo Gĩkũyũ ũngĩrora kwĩna andũ ta Karoki na no a Gĩkũyũ, a Waithaka na no a Gĩkũyũ, so ona Gĩkũyũ no gĩteng'ere na nĩ tũrateng'era nĩ tũgũteng'era. Iheo Nyahururu nĩ nyingĩ na nĩkĩo o thutha wa mĩaka 5 cikoragwo cirĩ kĩharo gĩa ateti makĩranĩra kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũthia makĩria kũrĩa cinoragĩrwo. Barabara cia mahenya iria cikoragwo Nyahururu nĩ cia ateng'eri gwĩthondekera, imwe ikĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũgurara mbere ya mũthenya wa mathako, no matirĩ na wa gwĩka. Nyahururu Stadium, karibu sana. Bas, na wari horo wa kĩharo kĩa Nyahururu ndaririkana kĩrutĩte rekondi nyingĩ igathondeka ateng'eri anene na mena igweta, no o thutha wa mĩaka 5 kĩhũthagĩrwo gwĩka campaign. Nĩ tũgũgĩthondeka thirikari yaku nĩ kũruta kĩranĩro gĩa atĩ this is the last time campaign cigekwo na kĩharo kĩa Nyahururu. Na tondũ nĩ ũnjũĩ mũrũ wa maitũ rĩ, we nĩ una ndiendaga ũhoro wa ciranĩro, nyendaga ũhoro wa ciĩko na nĩkĩo wangora ngĩka. Yes. So, watch this space. One ũrĩa Nyahururu Stadium gĩkorwo hiana. No more politicking with Nyahururu Stadium. No more politicking with Nyahururu Stadium, with athletes, with our people. What we should be doing is working. No ku implement your problem. Tondu kwarie no warie. No implementation ya kroini ki. Tondu koni moka uko ground magatukora. Ndio tukuma kumera mwanji haha urorete haha. To ciana ithuĩ twĩna cio most of the time tũtindaga na itũĩ mathĩna macio. Niĩ njiguaga ngenete mũno na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩa coach, ona kana ta mũciari angĩona mwana wake nĩ areka wega, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Rĩu na ithuĩ coach angĩona mwana wake nĩ areka wega akoragwo akenete mũno tondũ ona nĩ atambũrĩkanaga. Anake na airĩtu arĩa marenda kwandĩkithia marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa mahenya marabundithio nĩ moko na hakiri iria ciana thamaka kĩharo-inĩ kĩa mahenya, magacoka makarora igũrũ marĩtwa maritũ na rekondi cia mwanya iria ibunjĩtwo nĩ andũ ithithi-inĩ ciao ciandĩkĩtwo made in Nyahururu. No wathikĩrĩria kĩrĩro kĩao na gĩtangĩko kĩrĩa mageragĩra, ũgatigwo na ihoya rĩa atĩ narĩkorwo iheo ici citinorĩra Nyahururu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.